Thini wa studio rucine rwega twina mheshimiwa wakiri Edward Mureu mubunge wa guthurwo na kiama kia UDA ni andu aitura ritagwo Gatanga riria riri thini wa county ya Murang'a. Wakiri ari goko studio nigetha tucire toguo ndakwira mwiroreri ungikorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke namba itu ya SMS studio ni 22488. Mheshimiwa wakiri Edward Mureu mubunge wa Gatanga geitheka rucine na karibu sana. Ndageitheka muno makiria Neguo na wabe njokie ngatho ni kweka mweke tube twaririe na thikiriria itu ngwiraga ino session yaku ithikagirio thiothe thegio nginya andu a Kenya nginya andu a Rwanda ari America makomathikiririo amokera gateto riu ni utuku mokera gotuko maguthikiriria thegio na ngiambe ngiweka mweke akanyambe geithia andu a Gatanga na onage magaithia kimacokerio ngatho ni kweka mweke akomatungata na ngiwe ndimeraga ngumatungata nginya ndaho maiciande taru muthenya wa Friday ndaiguire kwina makaya kidoto iria itirakura na gukiro na ngaragu na wake tuhomeirwo muno ni kindu itagwo theru iratuthumbura muno na ndathire ngigetha tuirio na andu no meciria ati na Gatanga rogone andu makomaria hunu muno acio no makomaria hutu na tugeithie na CS Alice Friday turahotia kuhendu makaria ma 3,000 irio gya kuria mundu kilo 5 cia mucere kilo 3 cia kindu gitagwo bosho turathie kihubu-ini turathie Kigoro turathie Gatura turathie Gatanga turathie Gatunyu na orocio gagikorwo kiri mwega wagireire neguo na ngecoka na ngicokerie ngatho thengio tondu ngogoyo muthenya wa Sunday ndiakinyitire kunyita andikena muno mbere akangithene ndo wa kunyitira aini aitu taru twarie na mundu ito hama maiki muthenya ucio haria oje haria keno na tukirikane tukwa tucokanirire tunyikwa tuthie tukone DK wa wanja ti mwega ni murwaru ndaraigua wega njirigite kwitukira hau na twaritie na mutumia wake Marcelina akijana ari karagi burone mwira pana pale na no gusha tumuthenya twakivanga ngora tuthie tumuone kwiragwo ritho rikirite kuhe neguo ritho rikirite kuhe na ndona kindu kataguthie kuona murata witu mundu wana tutumbutha na gatacokania na gatutara na miario yake neguo njiraga andu nie ndendaga gutuika muini aya ni mai mathawa nyitira kibuko muno ri nie ndendaga gutuika muini tondu wa riri hindi yo tugithoma ri DK ari guru muno niwe woigaga na nindirikanaga DK oka haria Kirwara muthenya wa Sunday na ngari etagwo Citroen ni ngari ya kuhitha maguru ona ndigucia ndige maticioi no ndicio ngari ri ya hinya muno agoka haria hawa mugetha akamba akahoria ngari ikaitha maguru riu tito boy tukone rone ya DK na ari mundu munene muno tondu ayana nginya mbari citagwo DK success na marori so anybody there kula gwitu ungioria ituhitwa rika riakwa twenda gutuika DK na njira ya gutuika DK ni kuya ngita no nake mami nake rwara nake ni taruria rwa kiria aiyo muno ndarora ri akangunya agigucepu nginya gituika wakiri na riu uragithurwo kuria Gatanga ona ndi gucokeria ngatho mheshimiwa niguo ka maundu maitu ma ngogoyo ukariria andu gaikarania na andu ucio ni utongoria mwega muno utuonetie na thengio gacokia ngatho ucio handu wa ngogoyo yatiriri ihoro wa nyumba wathire atia kanyumba ndaigua atia kanyumba ona gacokire wagitunya andu amuna kanyamu na ndu andu amuna twera title D ndu igua andu amuna matiathire ruguru andu amuna mekire atire hindi andu maingatagwo ri muthungu andu amuna matiathire ruguru andu amathire ruguru ni andu anyiri na andu akiambu ndikoi wathi nyanda rokora andu tothi anyiri wathi akuria arodiani na moro na kuria kwi mari akiambu no andu amuranga mokire Nairobi tukiambiria gwika kindu gitagwo kuhihia mbembe kuhura iratu uthambia cioro hawkers othe ni amuranga in fact ndirarehe kindu gitagwo hawkers bill parliament hopefully God willing ne hand the notice to session ngo le hawkers bill nigetha riri mundu ucio ukagira
wa kwendia indo hapa na pale ri kio kiu kia Murang'a ri the spirit of Murang'a dikiragire na watho tondu ririkana Hawkers ti muragire na watho na ni kwenda recognize ni watho na nigetha akarecognize ni kindu itagwo sako akarecognize ni bengi akarecognize ni kanjo na makaheo nginya namba na haria mariendagiria nigetha maundu ma kuhura Hawker hindi ria ati maundu makinya hi papa na pale tondu tire iyo nio kindu itagwo the nucleus ya enterprise tondu mundu he Hawkers amwe umuthi the own supermarkets naguo na bia Hawker yo Murang'a agiuka yo spirit is very important jirita guthie West Africa Cameroon na gikora undu utaidona inu amenya maburi ma West Africa andu maningagirio gukira bathie wira mokagira magatinda menathini o kuri guthaka nyamu cia mbugu ithako na ya mbugu itonda ku West Africa ni kuraga gukirira miyanga gukira ki no uria kindu itako spirit ya enterprise gutire na kogo ugakiora ati mathenya gone thirikari ati manira ma thirikari ukirai muthie wira nigetha mwike 1 2 3 4 o mundu ekuria na huna ni uguo na kogo ni weka tunyitire spirit ya andu a Murang'a ri mundu wa Murang'a ndagitunyika kanyamu ni hinya ni hinya metago gathangaraiti te gathangaraiti ni gathangaraiti niki tatwira niki gathangaraiti na gikuyu no rwimbo njo rwitagwo ngaragu ya gathangaraiti ri ni na githungu ni kanyamu keho getao honey badger honey badger kathiaga karia nginya nyoka karia kathiaga nginya mwatu gakaruthwo ni njuki na no gekuria nginya njuki gakarumwo ni nyoka na gatingikua na kamaka nginya muruthi ukora ke murara monge ongakoro tuko ke murara mona no make muno na kaiga no wakora ni gatuga ku andu a Murang'a ni gathangaraiti matitunyikaga ni hinya indo ni ciacokire ni wega uguo good riu ri ni ngoda ukuria ciuria citiganite ni wiriga kwaria na ceceni yo imwe goko bururi-ini Mheshimiwa wakiri Edward Mureu ukiuga ati MCS county assemblies no cithire no cininwo na ngiona handu direct yo athiete muno gukirigithia ni meciria ma wakiri Mureu ni meciria ma president ni meciria ma deputy president ni meciria make na undu uyu waumanire na ki niki kiratuma uge ati tutirabatara MCS ngenda cia maundu maingi muno tondu ngenda rigira igithie ikarengaga clip handu na ciarenga ugecia ucio niguo horera yo ni njirite kundu witagwo Spice Radio na twaragia horo wa magoti na uria magoti macio magikinyira andu aitu na ngiuga atiriri katiba itu 2010 ni njega no ni ongereire mawabici maingi muno makiria na mawabici macio ni kuga no nginya manyitirwo na magoti na ngiheana muhano ngiuga wa mbere gutiere kindu etagwo counties ni ciokire ni heagwo more than 400 billion o mwaka ngiuga ni kwa gutiere Supreme Court ni yokire taru judiciary turamihire thini wa kamite turamihire makia mabilioni 5 ni gwokire kindu etagwo constitutional offices cia human rights cia SRC cia maundu maingi iria iraria mbeca nyingi muno na ngiuga atiriri ndathi matura-ini ri andu ni maranegena muno makaiga magoti meiguru no hatiri mundu wa mera gya gitumite magoti makao meiguru na ngiuga gitumi ni tondu katiba itu ni yokire ikibroti thirikari na njira nene muno makiria no he kaundu kamwe tekire ndiahotie kuhutia uria thirikari iyo igotuika funded na ngakiuga atiriri ni kahinda kega riu tatongoria twiciria atiriri ni kutunginyihanyihia mihuthirire ya mbeca nigetha wa mbere tunyihanyihie magoti na wa keri wajiku akinyirirwo ni kindu etagwo services na kaiga atiriri umuthi ngihoya kamwekega gukorwo ngihana proposal yakwa tokiragwo democracy ni kwiaria na kwiragwo majority we have their way na kindu to minority we have their say kaiga atiriri umuthi ngihoya kamwekega kwikara thi ta mundu thirikari ni ri no nyere twicoke makinya thutha kidogo tuuria atiriri spirit iria tothereke devolution nayo ri ni ya gutwara mbeca thiini wa counties twandike andu
kana nä agåkinyä Wanjiku services gä tå mi nä gä kä wathiä kå rä a matå ra-inä rä makaya kwina makaya manene muno makiria gutiri dawa thibitari na nä tondå ivå kä ndå gä tagwo health wathiä kå rä matå-ra-inä rä å rä mi ndå rä wagacä ra tondå rä rä nä tondå ivå agriculture na gå tikirä kä ndå gä tagwo resources kana kä ndå gä tagwo extension services na koguo rä kä rä a Wanjiku endaga rä ndarä ona na agaku nä å ndå wa kä tondå structure ya mbia ikamå kinyä ra ciambe ciåke kwa gavana kana bana ena executive ena ma-CEC icoke icio ithie kundu gitagwo county government na kuna county assembly igigakinya na Wanjiku ni mwakana gicunji ukona tagora Murang'a watoheo 8 billion maybe it's only 1 billion which is going to get to Wanjiku kaigatiriri kaitagitiriri to review structure yo tugiatiriri tukirite kindu gitagwo regional development authority na tumi structure na njira ino ati mbeca ikiuma thĩinĩ wa central government rĩ kana ikiuma twahĩtũkia kũrĩa bunge rĩ mbia cia health rĩ nĩ ici mbia cia agriculture rĩ nĩ ici mbia cia kĩndũ gĩtagwo mĩako kabarabara rĩ nĩ ici mbia cia kũnyitĩrĩra matũũra rĩ nĩ ici in such a way that mbia irema na vote nigetha in 5 years tukaiga tuheanite mbeca ici cia kĩndũ gĩtagwo health na nĩgũtaga ndawa no nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ mbia cia kinya rĩ kĩndũ kĩa mbere kũrĩha mĩcara 70% kindu kia mbere kuriha mishara wa keri ni kuriha mathire tondu counties ciatikire cikombe mbeca so bottom line the ultimate goal ya devolution ikaga tondu ndigwiciria aria twandu bataga katiba ĩyo wendi wao warĩ wa ati tuthii tuongerere kwandĩka andũ uthiaga ugakora some counties oria ciatigirwo muthungu no gitura ni rukungu rutheri gutire ginya onongero iyo niyo ati niyo headquarter ya county ya kundu kuna ukarigwo na miaka 10 na miaka 15 irathi guthira gutire kwage ona city gutire wathi wabicira maikaraga ni ingi ciakirwo ni muthungu ihana marima mangari so bottom line gaya igioka mweke igiri structure na maybe maybe an example jana CDF eu digia mekata kindu ta 2025 kuma hindi ambiririo no ni uguthie matura wone uria CDF ikite gwaka mathukuru gwaka police stations gwaka kindu gitagwo mabici macibo no kona na ndigitumi tondu wa riri mbia cia CDF ciukaga cingayanie 35% ni githomo icige 3% ni kina oguo ndagakorwo ati mbia cia gutumira na mahuthiro ati makwandika andu ni kindu 3% ni nini muno and to me ni ungijuria uguo nigo tungathondeka kindu gitagwo counties tunyihanyie kindu gitagwo uingi wa andu wa keri katiba yo ndi yathire ikinina na ngwiciria ni turoka point ino ya kindu gitagwo CAS katiba yo ni yathire ikinina kindu gitagwo provincial administration no muthio tuliona kindu gitagwo administration na ngwire na tondu ni rutagĩra very closely na administration ya Gatanga jitanite mucemanio wodi imwe ndigiaga macibo makaya ma 10 wodi imwe ndikwa macibo ni masensitive kindu ta 10 now kugo bottom line turaiga atia na hindi okuna macibo 10 ri hena kindu gitagwo DCC ACC hena mundu gitagwo DV andu cio thwa matukania ri ukona Kenyans generally they are overrepresented na kuna nginya MCA kuna MP na kuna women rep kuna nginya senator to be very honest Mukenya na atongoria ingi muno he is overrepresented he is overrepresented na gikoro na tondu twathire tugithondeka katiba no tuti address ire kuria mbia ciriumaga na nikwo andu itu makenekena muno makiria turegirwo magoti muno muturire ni ugeire goro ni tondu wa structure ya governance na ko ni na yule gucokeria koro ndaigire koro no njure kamuno heo kamweke gakinya hindi ya gucenjia katiba ni no nyende tunyihanyihie kindu gitagwo representation na nigetha kindu gitagwo ciringi ri heago Wanjiku imukinyire na services cioneke tondu currently Wanjiku inegana reke tinde very simple arauta magoti tabu katanga gutire mai wira mai madaka tutie twanyua arauta magoti parapara ni ciwaka wamire arauta magoti itima itire cioka
arauta magoti ciana cie muciti ndirona basari so no nginya waji kwa ndegene na ni tondu mbeca irarengerwo kuria governance ya administration ikaga kumukinyira riu nigetha gucenjia uria kuri goka kuringana na meciria maku wakiri andu Muriu ri ugwika atia kana gubati gwikwa atia tondu gatiba niyo yakirehire counties ici nongia turi shoka baraginyo katiba irago ndiakitwo na kindu gitagwo ndicoretwo higa-ini it's not scripted in stone ati ndegicenjio na no nginya kwirago ondu na ihinda riaguo nondu na mahinda na otogo twina issue turaria horo wa finance bill ni tukura tatongoreria twari horo wa governance tondu ndirikana ithi twi bunge na ithi tugicenjia mawatho na kogo toni tuko tuna kamweke kega gakota ku address tondu no nginya tu match kindu gitagwo mbeca andu mararuta na kiria marona no nginya tumonio value for money tumonio kiria marona thina wa mbeca ciao na kindu kia mbere ku address ni governance the structure of governance ni bloated ni nene muno na kogo na ndikiro urona umuthi ugithoma gatheti urona wage bill igoro take iroka 1.1 trillion na turogotaga for the last year turagothia 2.8 trillion ugo irari kindu gitagwo a third mushara peke yake urari over a third ya mbeca turotaga ta magoti koguo hau gakorwo hena mismatch tondu services tigwo cihana thini wa ground haya thirikari ni nene wathani ni muingi ungirwa gatheti cio ona umuthi uyu mweshimwa wakiri andu Muriu ni ukora ati muthenya waira igoti ni rira reganire na itua ria president William Ruto rekoro na CAS aya ateithiriria ma minister 50 wena maoni mari kwa uhi weta wakiri wambere twigathaga ta bururi oyaga gitio kindu gitagwo kana urumagira mutaratara wa watho neguo na koguo wambere nyambe njuge ta mutongoria ta wakiri njuge igoti ndirarutire wira wario na njuge onongero katiba itu andu maraiga andu aria mathondeke katiba ya 2010 mathondekire katiba makimenyaga ati maraima katiba ya ina kindu gitagwo assistant ministers na koni mendaga CAS matuike assistant wa cabinet secretary zire niguo mangiandikire na magakiuga thina wa katiba itu hatire na undu ucio na undu uria ungi gwagituika twakinya handu twakiuga kang'ethe ati kihoto kiunaga utamugete na kiu ni kihoto na koguo tuge uri kurigana uria jaji macio meri matatu maraikarire thi maratua cira uria tugaga ta bururi wathagwo ni watho ni wega twitikire ndirikana kwari BBI na twathire igoti-ini na ari andu mendaga BBI ni makarega na igoti rigetua cira ndirikana turigite muthenya uria giguthie kindu gitagwo Supreme Court ari mahoto magithie igoti-ini na igoti rigetua cira na tugigitikira ona uyu ri ketwitikire nitukiwe hi ni thirikari ya Kenya Kwanza yacoka thutha hanini tondu mipango ya president yakiri namba imo ya kunyitirira thigari citu tucure thigari citu cia Kenya Kwanza andu marugamite na kiama makaroma na thirikari nitwakendaga gukimanengera handu na manyitirire tondu yambagia ni hinyene na koguo kamwe kauhino akorwo gatakiri ho thiini wa CAS no mathenya ni maingi muno magwikira andu acio ti andu aingi turari horo andu 50 na koguo aikorwo no horo wa kunyitirira thirikari na Kenya Kwanza ri thirikari ni nene ni megwethirwo handu mangenyitirira na tugitikire uria igotira kiuga uguo we urita mubunge wa Gatanga urita wakiri na urita murugamiriri by the wa maundu ma watho kiama-ini kia UDA uguo niguo ngitara president ona president vikiri dikira president ya maita mingi muno makiria ekwenda watho rumiriro akwana na ona hindi no ronete kindu gitagwo na PSS marugamiti kwa na watho na igoti ni arugametie horo ma PSS aigire kaigoti twe mashira
ya twashira uri ari gutu nigo tugwitike ko ni kacha njega ta democracy tukahe igoti freedom ikahota gutua mashina na njira njega no ria matua tugagitikira na as far as I'm concerned wishiria woni wakwa ni ati majaji macio ni maratwire shira gikatiba na ni wega twitikire ni ta thirikari tucokete thutha hanini no andu 50 matigikire ma thirikari ni gwetherwo handu maikire hapa na pale matugate manyitire matugate thirikari matugitara Wanjiku matuku maria no ririkane atirire mheshimiwa wakiri Wanjiku ni aregete andu acio tondu ingi ya ngatheti iradirikania ni Paul Lusas andu marugamite makiregwo ni Wanjiku he thini wa siasa kindu gitagwo thigari na turugamite nawe wewe murengo uri ungi ukajira na kwira 200 no we na 10,000 na 200 na hindi na 10,000 rikano na ninde nado maybe that's number 1. Number 2 gwetekera kurugama na kiama ona kuria gwe kuru muno taru for example ngirora andu amarugamio na kiama ni andu aginya kuma Nyanza ndare turenda kuhe mawira Kidero Obado na ngeingi andu marugamia na kiama kia gitu kia UDA na Kenya magithe kia Kenya Kwanza na makendia kiama na nikuwa marathi kwendia kiama na makendia kiama kindu gitagwo manifesto ya kiama na kwoguo ndungimeta reject tugaga atiriri ni kura ciagire kuigana aya neho mwihocagia naho ndenda turikie mabururi nigetha tuthigatanga no githoma ngatheti ndakora ati muthenya wa Friday ni mweri 7 ni gwakorwo na mucemanio ureto wa sabasaba na kimo gya gitumi gya gwetana mucemanio uyu ni tondu wa kunegena ni magoti uria me iguru ona utuka mucemanio wa Kigali gutariria magoti marathi ugo marathi tondu wake mutongoria wa Azimio Raila Odinga mheshimiwa koiga atiriri tuguthie tondu bunge aria twatumire bunge ni magurirwo ni maremirwo ni wira wao riu hinya muingi we hinya waguo tondu muingi by the no tumuheaga hinya mugathi gututetera riu mutucokerie hinya witu twita muingi ati tondu kuria ni mwagurirwo ni muremetwo gututetera nikio magoti maiguru ndona ugismail ukumucokeria atia juge ni mwitekeri wa mbere katiba itu ni freedom article 34 nitekeritie mundu agokira akademonstrate akapicket agatora petitions no watho ucio haria ukinyaga ni haria we mwenyewe urathi kuhutia right kana kindu gitagwo wiyathi wa mundu ucio ngi na juge kogo katiba ni mwitekeri ndatimugirie na ni wega athia negene athie maundu mothe na no turagithikiriria na tugitikagiriria ni aiga kaundu kega ni tukunoti nigetha tondu kwiragwo gutiri mundu na kindu gitagwo monopoly ya omenyo na wakeri juge ta wakiri wa katiba opposition iragwo ni thirikari iria yeterire kuoya. Opposition is a government in waiting. Na itagwo thirikari iria yeterire kuoya thirikari na njireriko na njireno. We ta mundu wa upinzani wagiriwo niko umurikite thirikari iria yathana na njira ya kuheana mawoni more superior ideas more superior na nigetha andu haria kinya hindi ya githurano magithie gutua matua makonaga mundu uyu ena meciria mandanduku ukirora uyu tongoretie na nikio etagwo the government in waiting. Now meciria macio mandanduku ri forum yayo ni iriku? Forum ya guthikiria maoni macio ri ni bunge na kamwaka the gwembe ngumakia ngwire mwaci andu acio raigwa murengo ucio wa mwena uria aria Azimio ri bunge ongiuka bunge muthenya wa bunge especially hindi ria turari maundu maria magirire andu acio makoraga tondu ririkana hau niho ririkana bunge ni king'ang'a kiria tureha mawoni maitu mothe twekira metha-ini na twari horo wa kiru itaw magoti
nitura marakaya ni undu wa magoti ma VAT, magakaya ni undu wa magoti ma kindu gitagwo housing levy, magakaya ni undu wa magoti ma maroka ni undu wa kuriha mishara andu a thirikari. No kiuria no kimwe tu, ni idea ko marihete bunge kana muswada marehete bunge ta thirikari ya upinzani ya kugasha tigai kurehe uhoro wa housing levy lehe kina tondu kiu ni kina ne guteithia andu toithu turigatira housing levy ni kuhingura wonjoria thini wa bururi makiria iganda-ini maria maundu maria mahutite maundu megi kindu gitagwo miako na anake aitu mona mawira. The objective ni gukiria uchumi witu na andu mone mawira na tukurie biashara. Woni wao wokuria wa biashara ri ni uriku? Woni wao wa gwethera anake aitu milioni rakinya kwa milioni 3 matena mawira ri ni uriku? Woni wao maukiria iganda citu cia thimiti, cia mabati, cia thing'e, cia micumari, cia mirango, cia dirisha ni iriku? Hau no horori na tondu na kogwo na kuragwo muremo ni ndogo ri egwatagia njai na marima. Hatiri idea nemwe ririkana kono ririkana hindi turai bunge twakomire bunge thikũ ta 3 tumaga bunge thaa 1 cia ũtukũ. Twekagwo ndu waki twekagwo nigetha riri tuthikiririe amendment ciothe thini wa finance bill na mundu wothe he opportunity arehe amendment thini wa vipengele ia thini wa kirito finance bill. Hatiri mundu wa addressire kindu gitagwo VAT. Gutiri mundu wa addressire yo. Gutiri mundu wa addressire uria tugukuria iganda citu na twandike andu aitu ni gatukire na ugu ndenda kuga atiriri kamweke karia maheto gakurehe tondu ririkana bunge ni wecheria mawatho na bunge ni we nginya yongagera magoti na koguo aikorwo forum ya kuongerera magoti nduraheana a better ideas ri wathie kuria haria hetagwo saba woe mathigiri urateithia andu a Kenya naki tondu wathie kuya mathigi uririkane Kenya ni mohigire ni moe mutu kugwa ni moe shukari ndukugwa ni moe magoti matikugwa ni moe VAT ndikugwa ni moe housing levy ndiguthii tondu ucio wothe ni watho uciragirwo kuria bunge no wega hihi thini wa maandamano macio mothe ri hario kaundu kega bagikigweta no ngicoke ngiuga atiriri ona mekaga uguo gutiri kindu gitagwo obsolete watho ti obsolete no nginya magike maandamano mao na mamenyerere mundu rendia nyanya hau matigakinyanga nyanya ciake, mundu rendia gitunguru hau matigakinyanga gitunguru giake, mundu rendia kindu to mari kwa mari hara gikomba itigakinyango kana andu magirio mathie biashara ciao muthenya cia gwethera kindu gia kuria. Muri agure abunge ni agure abunge a Kenya ni ikia muhuko ni thirikari kiuguru akugurwo ni menya slavery ni athirire 1856 niguo slavery yatuikira abolished kuthi muno ngigurwo na hi tothe cigo kio kiria kiagirire ithuĩ ta bunge na nie mwenyewe in particular na ndi secretary wa kiama kia UDA unyitagirira mawatho na kana mwambiriria wa kiama kia UDA na urikara thini wa kiama gitagwo NEC, National Executive Council tuna president deputy president ndina obligation imwe ririkana twahairwo kura ni ndo manifesto itu na nyenda igaririkania andu ngaririkania andu akirima Ruto ti Mugikuyu, Ruto ti mundu wa kirima na no menya twera gwate mundu wa kirima ndangihe mundu ungi kura ndigetha kura uguo ni kuga atiri Ruto ahairwo kura ni undu wa manifesto yake maundu maria aigaga ewikia muingi na koguo ndahairwo kura tondu Mugikuyu kana ona Gikuyu na koguo tani ta mutongoria uria ndamuhurire kura na ngimwethera kura na ngira andu agatanga ati nitukagundikana mundu uyu ndina kihoto ya kunyitira thirikari yake gitumi maundu macio mothe arehete tugithie gwetha kura twari horo housing tugithie kwari horo wa kindu gitagwo guthie gwetha kura nitugire mundu wothe arehe magoti
nigetha murigo utie kunengerwo mundu umwe andu othe marehe magoti nigetha murigo wa magoti unyihanyihe na tukiwa githugithia gotha kura wira witu wa mbere ni gwika maundu maria magiririe ni atote kuhingura uchumi witu na atote kwandika andu aitu na tutie ati tura import ginya irio cia kuria na nikiona horo wa mafertilizer na kindi tururete muno nigetha tutie horo wa kureha irio kuma Uganda irio kuma Tanzania na iyo nige tuhote kujitegemea koguo ta mutongoria ndina obligation ya kuhota kunyitirira thirikari iria ndahurire campaign na thirikari andugamireire na koguo na kunyitirira thirikari tigwa ni wagurwo acha ta wakiri mwira ngigurika acha atingihota avana ni hinya ngumu thengio ketothie mucie Gatanga na nderwo Kamau geithia wakiri muriu muno ni Karanja wa Knoxville geithia Jabeo twathomaga nake na ni araturutira wira mwega kuria Gatanga na nderwo ngoririkania ni Reverend Esrom Kamau wendani ukireta gutonga niguo weraga andu wendani ukireta gutonga thengio muno tukingira kwanyu Gatanga ri ni ngwigweta wagwe tohoro wa demu ya Ndakaine niwe tuheaga mai hende ndaigua ndikani kimege kana kiria kingi turathomaga ni gukugia na uhoro wa kuria mai moimaga uri andu aku magirihagwo hage na agreement na kuri ene anyuya mai uhoro ucio moete atia wa mai ma nyabe gigeithike neguo Karanja wa Knoxville nake Gathanji primary school na ngaida ithomea toi nema tondu Karanja ona kuhana ni athira kigia kanyamu nene murata wako muthoma kirathi giki kimwe ku ngaida ithomea kitete atoi Reverend Osrom nake ni mutungatiri wa kanitha wa ACCDS na murata wako muno na nyenda akamucokeria ngatho nake tondu mahoya mao na kunyitira ta kanitha ni majikire wega good na andu aria angi othe makagatanga aria marakigira thina mitando-ini itu magakigwa mundu maria turakeria na tukeria cia Ndakaine ri ne muthenya wa Wednesday last week twina bunge othe a Murang'a ni twathire TV-ini na ni undu wa kumeneria maundu maiganona na umenye damu ya Ndakaine igatanga gatagati 75% ya maria manyuagwo Nairobi moimaga Ndakaine water in Gatanga niturakaingi kuretwo Marago Dam, Marago 1, Marago 2 no umane ati umuthi uyu turaria nawe miaka 30 kuma damu yakwo andu a Gatanga matire makuda ona itataria mai haya na nio marangiraga maundu maria mangi njoke ngumakie andu a Gatanga ona wira wa kurenganya kithina wa damu ni kwahigirwa mremu ni irigici matihagwo kurehagwo andu kuma nanja na ta mutongoria wao ni manjirite kaba ngwire hau tandutu ngwire hau mai-ini na nikio twathire king'ang'ani tukiuga historical injustice cia andu a Murang'a kuria mai moimaga no ginya i addresswo in this season na njira ya mbere ya ku address iyo ni ku address kambuni ire yathondekirwo he kambuni yathondekirwo 2016-2018 itago Athiwater na Athiwater inyitaga Murang'a ikanyita Kiambu nigetha mai moke Nairobi iyo niyo water basin ya Athiwater na itago Athiwater Works Agency niyo yakaga damu igaka kindu titagwo bulk piping na igaka bwaho na maundu maria mangi thiini wa region niyo ya Murang'a na Kiambu na Nairobi na watho kucoka kaigatiriri section 66 kaigatiriri bodi yo ri chairman wayo ri na a directors ayo ri no nginya moime thiini wa basin iyo kuria mai maroima nigetha mamenye thitonio moi muikari gitina niwe uithabo kirekaga atia kiriraria neguo ni uracira no ni turonire haria tukareherwo chairman wa kuma na kuma na Ikamba tukareherwo director wa kuma Western tukareherwo director ungi wa kuma kuritagwo Kirisho na kuria kungi na turiga atiriri
onoko thirikari ni ri tutigira corona thirikari no haria yahitia tukaiga hau ni yahitia na turaigire bodi ya Athi Water inengerwo andu a basin ya Murang'a na Kiambu oria wathugite section 66. Number 2, schedule 1 article 2 subsection 2 yugite no nginya wikire adverts nigetha andu ma apply mundu wothe qualified apply na akohe na kindu gitagwo due process na nigetha twethe andu aria maramenya horo wa mai andu mena ugi andu mena umenyo andu maikara board-ini ti akunda ngutume aca ni andu maroka no magaikia kiugo magaikia mbogo kiondo-ini neguo wanyita ti akunda ngutume aca ni mundu uraiga interest ya andu agatanga irogo na njira na nigetha witikie uria nduraiga ri miaka 30 mai ma ndaka-ini matiri manyu gatanga ni hindi imekunyuo no ndwe ndiakagwo manyuo gatanga no ngiuria atiriri kuma twaragwo ri kaimena kura cigana andu agatanga mako mena kura imwe kucia twarwo no ndikaundu kau ndakwira ndikaundu kau gakorwo atiriri interest ati andu marathugunda horo wa damu yo ri matina interest cia gatanga nikio kwagire bodi yetagwo Athi Water na nigetha ihote kurongoreria maundu macio maundu magatanga nyambe hi ngutware handu hangi na nigetha wone danger iria ikoragwo ho ya kurehe mundu wa nanja arani bodi ya maundu atoi macio ma director wa mbere macio maracagurirwo no ngwire ngumakie on matiko ndakire ndamwire haya matio kwa maiguaga ni ukumenya maroire 1.1 billion irari cia kurikia muradi wa kindu gitagwo wa Ithanga water scheme. Ithanga tuna project ya irahe Ithanga na Kakuzi na Mitubiri mai andu makiria magirinya na mai mothe ni marikite gukinya utura kindu gitagwo last mile bia 1.1 billion irarutwo thiini wa Athi Water ya location iratora ikamba-ini na mutu wa kuta mbeca icio ni chairman wa athurirwo tondu arathi kuhangira kwao handu ha kuhangira company iria imwe appointed hanini tu awe na danger niguo hold on hanini tu akiri andu ndi muriu nigetha tukunde tumai tutu twandaka-ini na mwiroreri ujitikiria njurie minister wa mai Mheshimiwa Rais wa Homa githiti wa kuma Murang'a kana tiwe wa appointaga andu aya kana ma appointagwo atia itondu waziri no wanyu ridikana pesa cieherio atia wekaga atiriri thirikari ti ya mundu umwe tondu thirikari waziri wa mai mai-ini no mbeca ci treasury ucio ndu wa mbere wa keri SES ena PS merungu wake ona treasury ena PS rungu rwayo wa gatatu hena kindu gitagwo the head of public service na kogo hihi gitariria horo appointments ti mundu ati president ona ti minister ni interest nyingi tondu rigi we wakangethe ni gutwara mundu waku ni ku propose mundu waku urage propose mundu wake na in the process ri ukora andu ni mekirwo hi andu matagirire kogwo njuge nikio iwanya muno etagwo deep state thirikari ihana octopus imoko maingi na maguru maingi na nikio rigi na rigi no korwo wa mbere waziri wa mai no ende undu munothie na mbere no kwina forces ingi iragiria no nginya ekire karamu tondu marito magiuka ahure kirore kogwo gitumia tondu nitungirathie twarie nake ndimwira haha kanja no ni arakwira hinya wakwa ukinyita na gakwira maretwa maimire kuna magi makuna tata waziri ri ni ndi waziri wa Murang'a peke yake ndi waziri wa Kenya ngima ko ndigigo ni muru kana otimwe na tondu nyu muthuritwo ni andu ri ninyu muramenya muikarigite mutegeti na ri ni we thambakire katia inyuĩ ta atongoria ri mureka atia koguo njuge atiriri o mundu ni arathaka role yake waziri wa mai ena role yake na ni waziri wa bururi mugima mundu gwitwo PS treasury CS treasury ndio nakira role yake na nikio turaigire tuguthie twanirire tondu riri wa gakang'ethe mwesha kwiragwo thia
ndithuraga mumioni ta mumianiriri no ndeyuria atiriri ndoreke mwetu mweshimiwa wakiri forces ile ko cina hinya gukira minister tondu mundu ria iguru ria minister ru no anga deputy president na president no uyu wina hinya ucio agekirete waziri akiuga tutigubuata watho ucio atuthomera uria ugete anene amae moime region iyo kwareho andu matoe nginya damu yeku ndakwira atiriri iyo thirikari ihana octopus ni nyamu ya moko maingi na maguru maingi tondu rikana itwesi ni nyingi muno itwesi ni nyingi muno makiria na ndikyo wonaga thirikari he executive he judiciary he legislature nigetha ki uyu akarunga uyu na kyo akarunga uyu ungi nie ndi mubunge muthure ingiona executive he handu hi marathi makoina watho na ta wakiri na mubunge muthure Gatanga no nginya kamera hau moina ki ni moina watho na ndikoronia muthenya uria ungi ona muthenya wa ira igoti nire executive aya ma CSS watu shagurira ni mugaru na katiba itu nugu ndigu furura naguo tondu ririkana fururi ta kiondo kirihaga andu othe na mathano me hamwe matiagwika atia ukungorania no ndikyo ena honge ithatu uyu akarunga uyu nake akarunga uyu nake akarunga uyu kugota mubunge ingiona ririkana CS wa mai ni wa Murang'a no PS wa Murang'a ni CS wa fururi wothe na ko interest ira arora to cia Murang'a arora interest ciothe ende process kuruta wira ri rigi no uthi uguo kohongoke guthuka na ta mubunge aya riu bilioni wira wakwa ni kuga hana moina watho na ni mukana muthondeke riu bilioni imwe ne yaumire ne yathire anene tia kuma kuria mai mari murarikane muku ikinya ririko ni turaria na thirikari turaria na mundu geto head of service public service turaria na waziri turaria na deputy president na twakimoria koro ni wega tumahete andu agataga na andu Murang'a mahete 14 days eo body ire ikiritwo na mugaru na watho uria wagireire tondu yathua ndongoria itikira nyeki na tondu nirathua haria ri andu agatanga matiakinyirwo ni mai andu a Murang'a matika benefita mai mao taro for example ena damu ile to maragwa tu dam na mai mai to akorora wega aikono ya maikaririe itithina wa bodi aitwa kumarora wega ona andu maragwa na kadra matikanywa mai tumothe mekorio Nairobi kana marorio kundu kungi so tara kuga atiriri tondu yathua ndongo ndikinyagira nyekire tukora kwamba kurunga utongoria wa utongoria wa Athi Water Works na nigetha twikire andu mena interest ya region ta gudu watho ugite na nigetha taru for example haria murata kweta gukururia hena damu ikwamite ya Kameno ndamiona na Kameno ikomete ndu wake ikomete tondu wa riri aria me bodi niri ona matie Kameno imwe no rikithino wa Kenya na tondu andu ni manege na mai horo wa compensation iri na makanege no horo wa mai kumathukire migunda yao ri maraiga Kameno tu de gwakwo tondu ona ya mbere matiri meka kindu eta compensation no ngithie thini wa bodi iyo wariri andu agatundu north metige damu yako agikorwo andu agatundu north matina mundu thini wa bodi magihoka no anyita how no thina rokira na njoke njuge kaundu kangi they know thina wider na niwe gaturore ndagikeno handu akore ko therme niki thini wa manifesto ya Kenya Kwanza na president yite nigetha tutie kukwa tukirwa ati mai gwiterera mbura yure ni kwetha ino miaka eno 5 twake damu igana rimwe nigwete ugu now damu iye na njira riku agikorwo already ona iria cieho andu ni magiria ciakwo tondu gutire na andu marahota kumaikaria thi mamere fata noguni wa damu thino matura mao tondu mekwenda mundu bara uikara thi mundu wa Machaku ndagika Gatanga ari na andu Gatanga
mundu wa western ndagioka aria kibaruya ere horo wa tangoro wa damu mundu wa nandi ndagioka nandi ere gatoro andu akameno horo wa damu na nikio turaiga turumire watho kwagirire tondu twaga kurora utongoria wa waterworks na njira njega icio damu igana rimwe itigwakika. Thank you wakiri Edward Mureu kuda tumae tune twandaka-ini twambe tuikirie ne turacokereria. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nikio ndi haha niĩ mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'ũndũ itarĩ ndugurie gũkũ mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Lanfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Mundu wothe ukwiriire mucii tuge nja wa thibitari mundu ucio ni agiriire gwikwo uthuthuria wagiriire tutirauga ni kuragwo no kinya tumenye niki kiramuragire na gikuũ giake kirokanire na atia ni twitaga circumstances. Koguo history ya kumenya mundu uyu arari murwaru arari ku marari nao kuri kindu arite project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana Kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura Ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. utigane na ndego wewe uratuthukiria maica Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O muthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. uturire mwana kwa imamu wanyu na wamutiga kuu O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ubi othie niki wagegea guthukira we ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. riu ni ihinda ria gwitua tag tres na gitue fiu ndungiheo wira kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Ari ni wewe ndukimenya mathina maria andu aria angi mahitukagira Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo.
Good, thank you muno muroreri witu haria hothe uri turekererie ndereti rucine rwa umuthi ukuria wa matura na studio twina mheshimiwa wakiri Edward Mureu mubunge wa guthurwo kuria Gatanga na imugundo wa Del Monte mheshimiwa ri wi kwanyu wi Gatanga na Kandara kama kanini ya Kandara Kandara ndikirite barabara Kandara ikinyete haria egwitwo Keno no ndikirite mwena uyu ungi urete na Murang'a mwena wa right hau no hekinyite nigetha nayo kimorori wempe kambiriria hau na kimorori Maragwa koguo migunda no yothe uraiwa ya Del Monte iyo yothe igatanga tondu kundu ni ward ira twitaga Gatanga Mitubiri ward nigetha matunda mothe me Mitubiri nigetha mwena uria guo mwena uria gwa motho hena Kakuzi koguo Kakuzi mwena munene na Del Monte yothe igatanga na ngigwa na kamuna kage kanini kia murimo uria wa ruwe wa Thika urorete Goliva na gukemana wa ni ndona bicio mecini ni makwa no ngoretwo ngiona andu a Kandara Residents Association magitia Githaka inyu ngadi muiguite gwikite atiriri ririkana Kandara initially bare no yothe mugundo wothe wale wa andu a Kandara na Kandara tigwa Kandara yale Kandara ya tene tondu ririkana Gatanga yale part ya Kandara Gatanga yumire Kandara Gatanga yumire Kandara na igicoki kigayanio na koguo kiria agitation ya mugundo wa Del Monte yambiririo ni andu aria mari a Kandara dirikana heke migunda twitaga na Ngakihoto he migunda twitaga a Gatakaini na migunda yothe ni andu a Gatanga na andu a Kandara ine etagwo Kandara tene na koguo ni urakigua ritwa Kandara rigiuka muno no tikuga ati andu Gatanga matiriho andu Gatanga meho tondu ona mugunda nduri Kandara tukiaria haria kiri nduri Kandara wi Gatanga no ni amaguka na macushu na ni tumetutaga ngomi nio maigatirwo migunda yothe ya Del Monte makigatwo migunda ino gione yothe wonaga ya kahua makigatwo migunda ino yothe wonaga ya Kakuzi na magitinde kuna kure na kure rugongo na nio ta county kana ta National Land Commission twajitete tukiuga mugundo ucio wa Del Monte tondu risi nirathirire nigetha one of the condition ya kurenew leases icio no ginya andu a Gatanga andu a Kandara mayo mugunda na National Land Commission yokire nekirwa maundu macio na ni mari kiguo na macio magi mano magicirwo no hena maundu matatu matari no cuke wa mbere hena eka makiria ma 7,000 ya migunda ya andu a Gatanga na Kandara ithini wa Del Monte eka 7,000 na maiguta ni maria mari ho thini wa National Land Commission ya report ni ati 70% ya mugunda ucio 7,000 inengerwo aikari a Gatanga na aikari a Kandara na nigetha 30% inengerwo county ya Murang'a yake facilities cia kuguna andu a Murang'a na muthenya wa Tuesday nitwathire Thursday nitwathire kundu gwitagwo Del Monte na kamiti ya bunge ya kindu gitagwo ya korwo uthuthuria wa migunda na nigetha tuhote understand migunda ikarite atia twathire tukiona migunda ira imwe wa Kiambu ngwicira he migunda kikata 600 yagirirwo ni kunengerwo andu a Kiambu na waringa murimo uyu wa Gatanga hena eka makiria magi eka 6,000 cia giko cikinegerwo andu a kundu gitagwo Gatanga na andu a kundu gitagwo Kandara na he mugunda ungi orisi ikiriniwo wa eka 1,400 wanengerirwo kindu gitagwo county government ya Murang'a na no nyende kuga haha ati ni wega uguo county ireka wa ngoro wa thibitari
nĩ wega kũbanga maũndũ macio metagwo ma gwaka kĩndũ gĩtagwo EPZ no matigakĩre mĩhaka andũ a Gatanga na Kandara matiathite kũrũĩra nĩgetha mĩgũnda ĩnengerwo county government ya Murang'a. Acha matiarwagĩrĩra county. Acha tiga county ona county ndĩrĩkia kũgũrũ kwayo kũrũĩra mĩgũnda ĩyo. Nĩ andũ mathire makĩanjitĩte makiumanengerwo mĩgũnda yao. Na kwoguo no nyende maybe tatu mĩgũnda ona ndĩrarĩkio maũndũ ma subdivision. Actually maũndũ macio ndagĩka ĩno me thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda. No njũrie county ya Murang'a ĩthiĩ with a bit of caution. Tũtikarume thĩna ũmwe tuthie thina uria ungi tondu icio eka 1,400 no portion tu kanini ka mugunda the bigger mugunda uria munene andu agatanga na andu Murang'a magio ni kunengerwo. Hena andu moikaine specifically ati ni Kamau na Muriu na Njoroge na Kinuthia ati nio mekugairwo kwa Del Monte kana hau ate ndikana kwa page kitu ita agitation agitation na jicho ndabagio ni muingi yabagio ni andu ni gakundi kando acio ni mathia magoti-ini magathi kwa National Commission magoka bunge na kuigua ati ni Gatanga residents na Kandara residents mararwira mugunda ucio ni kuga andu acio ngi magaikara thi mundu wothe huraga kura Gatanga aikare ha mundu wothe huraga Kandara aikare ha mamenye mugunda uria mekugaya uria mekugayana kana mekugayana ni ballot mageka kana ni cia magagata kana marire magahamwe kimungunyo riu ithuĩ tatongoria wĩra witũ ndĩ make sure wa mbere mugunda wa Tanga ndĩguo ũyũ eka 2,000 andũ a Gatanga na tondũ twakĩhĩta rĩ no mũkĩre mũne kũgayana thia no anyita koguo tũthiĩ kinya gwa ikinya tũtigambia kwamba kũrũa ũrĩa tũkagayana nyama itarĩ nyoneku no he mũndũ mwe nĩ irakanĩrĩ nĩ iyo tũrarangagi na njamba ĩngĩ hau kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩa ndĩrarĩ keno nĩ iyo tũgĩikia ritho mũgũnda ũcio akĩnjĩra mũgũnda ũcio ũguo nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ kũu thĩinĩ niĩ ndiĩ ndaingĩra kũu thĩinĩ tondũ njigua kwĩ ngui njũru mũno no atĩ kũrĩ andũ arĩa me kũu macukuru nginya ona mĩciĩ rĩu rĩ kambuni ĩno nĩ multinational ndĩkũna investors foreign investors matikuona one Del Monte ũrathumbũrwo manjie kwaga confidence na ithuĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ yaciara mahatha yongithagia tweri na ndũngĩenda mwena ũmwe ũthũri ũrĩa ũngĩ na kambuni njuge wa mbere tondũ gakĩke kambuni ya tene yetagwo wa ngoro rĩu yetagwo Del Monte njuge nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ na nĩ kambuni tũngĩenda ta andũ a Gatanga ĩkorwo ĩkuo tondũ nĩ ĩgunaga andũ aitũ na njuge ona tauni ya Thika nigethe kuregwe ikurite ni undu wa kambuni ya Del Monte tondu aikari na na biashara maundu maingi marachangia koguo tuge no twende kambuni yo ikare no ndungikioya kambuni uthure ene aria maikaraga rikana kambuni cio ona undu uria ingena maybe mahinda maria andu Gatanga mahete kamwe kumatungata ni njigite ikana ona ngamera no nyende kuona ona magikara makiura biashara ciao ri magerie gwika social projects na nigetha makona wiguithanio na community area mahostete magaka thukuru haha magathondeka barabara thĩinĩ wa kinya mwĩtagwo corporate social responsibility na nigetha makome part and parcel ya community na macoka wa kerĩ makaroraga matua kwandĩkana makaya andũ a Gatanga na andũ a Kandara kuota yao tondũ acio nĩo tondũ nĩ wagwetaga thĩna kau ga gũthiĩ kũrĩo nĩ ngui andũ acio mathiaga kũrĩo nĩ ngui tondũ mathiaga gwetha kanyamũ ga kũrĩa mathiaga kũiya matunda tondũ mathiaga mĩgũnda ya kũrĩma na kuko andũ acio handũ ha kũrĩithio ngui-rĩ matiheo wĩra wa gũtuma matunda. Haya thengio ndĩrenda tũrĩkie wa mũico tondũ ndona anene akũreketie DN moka mũtongoretio nĩ David Shoho macira cia macani kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo kũrĩ nĩ mĩeri 10 kuma andũ a Gatanga makoya gĩtĩo wakiri Mũrĩu magĩgũthura nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũngĩrahĩra ũmekeire ũkiuga gohoro? Thengi mũno o rĩngĩ andũ a Gatanga nĩ macokerie ngatho nĩ kweka mweke gakumatungata na njuge program yakwa ya Gatanga nĩ yambĩrĩirie
na ndaina maundu mana ndamerete ne kumanyitira namo. Wa mbere ndamerete bara ya basari Gatanga ningunina toro Gatanga kwa heana obia na kimenyano umuthi uyu gutire muciari wa Gatanga wina mwana secondary utena basari ndirahire 14,000 ndamire Gatanga gutire ratiri ya guthima itoga na thini othe mundu wothe so long as muhuri wa kura wa Gatanga ena basari wiki ino turahe ciana cia university na teshe na kindu gitagwo TVETs ciana makiria magiri magana matano turamahe o mundu ngiri 10 kumanyitirira. Wa gatatu Gwerego Makia wa Kang'ethe for the first time in the history of the Republic of Kenya Gatanga niyo constituency ya mbere iria kwambiriria kuhe ciana cia primary irio neko mahe irio na njira eno tukahe muciari kindu gitagwo support ya bursary akahota muciari akahota kunyitira kindu gitagwo food program iria thini wa primary schools itumire gigi mundu gwitoka Kang'ethe ono ngithomithia no rehe mabuku maria mandikwo na dhahabu na wakaira thi cia ngoroba na cikire tairo mwana muhutu gitigaingira urugare umaga na ki umaga na nda mutho na thimo kari iri muge kuyu urugare umaga na nda na ndiga no twere muno ciana citithomere hituke no ekokana kararirio hwai na gacoka kare hwai uyu ungi thukuru gatiraria itigithomeka. Wa keri thamaki Kang'ethe itegwo na kirendete mwana ndekiru kigirete tiga kuria na guthaka kana kaigwa atir muthe ga guthie thukuru karia mucere wa ndengu rucio kare mucere wa bosho rucio kare kindu gitoka mucere wa kamande rucio ore kare gakima muthenya ucio ngakare gatheri kega gacuce wega kabembe njwa ucio mwandu kamukire thi thukuru no ri gukagiria arakwira mami kundi gukiire ndeke thi thukuru nigeto kame agathira wekatia nigekuria so na tondu gutiri kindu kingi andu ataga manjiri marorete iguru kwe ciana ciao to gutikiri migunda gutiri kiria marorete kurwa ni githomo na nie ngimera ta mutongoria wao kindu kia mbere kurora ni githomo kiu nguharaga na njira njega na kwagire. Wa keri farafara citu twambirie tobie grading na iria ciarami ni tobie gucithondeka fara haria kiama uthiginya gwitagwo nagara para njira irathondekwo farafara citu last Friday dare ground to make sure farafara itu maitu mothe ni mega na wambo icio ni horo wa mai kwa mapenzi ya Mungu mweri wa kiambiria kama mweri wa August His Excellency Dr. William Samoei Ruto ni agoka kuhingura line ya mai ya kuma Ndakaini Dam enyuo ni andu a Gatanga acoke ahigure muradi wa Ithanga water project unyuo ni andu a Ithanga Kakuzi na Mitubiri na wagatatu ahigura muradi wetagwo Rufero irrigation scheme kura wetagwo Kakuzi nigetha andu mabirie kuria kuthondeka horo wa mai na njue gaya gituteithia the next 2 years horo wa bara cia mai ukorwo muthiru Gatanga once and for all. Neguo asante thegi muno mweshimiwa ndaigwa tawashira wega no acokia ciuria nyingi muno cia gibururi cia kiama ona cia konyu Gatanga okage kaingi. Asante sana thegi muno eke tukinyia hau nigetha twarie cia macani njerago agithĩnjioka muna atongoria a KTDA matongoretio ni David Ishoho mutire namo macani kurathi atia ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na omehemehe.